Gũtũhe kanya gaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũcokerie Mwathani ngatho nĩ gũtũruta kũrĩa tũrutire. Yeah, sure. Tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa wa kũrĩa Mũrang'a kwanyu, kũrĩa gwa Itang'a, ndĩrona nĩ ambĩrĩrie gũcenjia agatuĩka gĩtang'a rĩu. Ithuĩ ndũkuona. Ndĩrona rĩrĩa ndĩmwĩre kana rĩu rĩ, eh? Ĩĩ. Eh, mbeũ, mbeũ, mbeũ. Rĩu rĩ, thank you nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ. Tũkũhota kwaria marĩa tũkũhota kwaria, na marĩa tũkũhota kwaria nĩ marĩa ithuĩ tũrecirĩria. Yeah, sure. Tũhota tũkorwo tũtarĩ 100%, no nĩ meciria maitũ ma kũnyitanĩra kũringana na ũrĩa maũndũ mahana. Na njuge cambĩki aitũ nĩ aingĩ mũno makĩria. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria mekũhũrĩire na me thĩinĩ wa Amerika, kũndũ gwĩtagwo Missouri, eh? Na Texas, Dallas, aingĩ mũno. Koguo station ĩno yanyu, ona manjĩrire ngeithie gĩtanga kĩa. Ndagĩka mũno. Koguo rĩ, thank you. Reka twarie marĩa tũkwaria, Sure. nao andũ mamenye atĩ nĩ kanya tũgĩte ga gũkorwo twĩ haha, no nao mangĩgĩa na kanya no matũhe ũhoro tũngĩthikĩrĩria. Ĩĩ. Thank you. Nĩ wega mũhesh. Ena mũthuri wĩtagwo Karano ndĩramũkorete aranjĩra, "Niĩ kwaca nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Kĩmaru Wangũnjiri okĩte." Ah, nĩ wega. Mheshimiwa Edwin, kwĩrwo atĩa kũrĩa mwena wa Mathioya? Maina Kĩhumo, Mathioya gũtirĩ na ũru, no thũmbĩ na huho. Ndĩrarĩ kuo last week. Nĩ kũraura kũu, mbura nĩ yambĩrĩirie na andũ nĩ makenetio nĩ mbura ĩyo mũno makĩria, tondũ nĩ marakĩhanda na mahiũ maitũ mena irio. Koguo kũrĩa nĩ kwega biũ, na no barabara tũraka. Nĩ twĩkĩrĩte maram so far this month, mweri ũcio ũrathirire September na ũyũ, tũgũkorwo twekĩra kilomita 80 maram. Tũgũkorwo so and aim yakwa nĩ njĩraga ikaria Mathioya, niĩ ndĩrona tũgĩkinya 2027 gũtirĩ andũ magakinya gatoro. Na ĩyo nĩ ũguo nĩguo ingĩmĩca kana nĩ hotete kũruta wĩra. Na thitima bado no tũragĩkĩra, cithiũrũrũkĩte kũu cinyagĩte kũnyaga. Hĩndĩ ĩno ndĩroire constituency ĩrarĩ 60% in terms ya electricity. For that short time, one year and some months, tuthiĩte nginya 75%. Na kũringana na ũrĩa thiũrũrũkĩte ngĩringaringaga mĩrango thirikari-inĩ itũ ya Kenya Kwanza, nĩ ndĩrona ona yo bado tũgĩkinya 2027 andũ nĩ magũtiga kuona na tũtawa na tũgwatĩra. Koguo kũrĩa no wĩra, na andũ me busy mũno mĩgũnda, na kwĩna bataraitha ĩtarĩ ya goro, ĩno ya subsidized Ĩrĩ fertilizer. nginyu? Ĩĩ, nĩ ũkaga kũrĩa gwitũ. Nĩ ũkaga, ona gũtuĩka andũ nĩ marakenegenaga makauga ĩ kũraihu, tondũ mamĩgĩraga Maragwa. No nĩ tũrageria gũgĩthondeka mechanisms. No mũtiagĩthondeka ihinda iraihu mũno, mheshimiwa. Nĩ ĩgũka. Kĩmera kĩu kĩngĩ kĩrakĩrĩ o ũguo. Maũndũ mathiaga o kahora, Maina Kĩhumo. No nĩ ĩgũka. Tũrenda bataraitha ĩthiĩ nginya ĩthiĩ kũrĩa factories, ĩkinye kũu Mathioya. Na tiga Basibu Atĩ nĩ- akĩneo. Ĩ, kana DCC. Tũgĩrage gwa. Ĩ, no nĩ tũikarĩte thĩ na CS Mithika Linturi and the PS and the relevant stakeholders na committee ya agriculture ya bunge, because that is the missing link. Fertilizer ĩ depots, no cigakorwo ciĩ kũraihu mũno na consumers. Ũgakora rĩu mũndũ no aremwo kuma Mathioya kũrĩha nduthi gũka nginya Maragwa kũgĩra mĩhuko ĩrĩa ya bataraitha. Koguo rĩu ĩngĩhota gũkinya harĩa harĩa hakuhĩ nĩ ũguo kĩrĩa maũndũ nĩ magĩra. And they have promised us atĩ kau nĩ kaũndũ marageria gwĩka, na ithuĩ tũratindĩka even through the committee of agriculture in parliament. Koguo kũrĩa andũ nĩ kũrĩma, nĩ tũraka mabarabara, thitima. Rĩu nĩ tũrageria, nĩ ndĩrageria, nĩ tũkũgeria gũthiĩ bado kũrora ũhoro wa maĩ, especially ma irrigation, tondũ nĩ ũĩ maya mangĩ makoragwo marĩ maĩ ma kũnyua makoragwo marĩ under the county government, no maya ma irrigation marĩ still under the national government. That's okay. Ĩĩ. Aya, thank you. Na tũgĩthiĩ, mheshimiwa Kimani, kwĩ njĩrĩga kũigua ũkiuga andũ a gwaku kana andũ a kahũa mehererio mathirĩ. Ĩĩ, nĩguo, na ĩyo nĩyo stand itũ actually. Nĩ yanyu kana nĩ yaku? Ĩhĩ. Nĩ stand itũ ya kũndũ guothe kũrakũrio kahũa as a parliamentary coffee caucus. Ĩĩ, ũngĩkorwo mathirĩ ma cukari nĩ mareheririo, ona ndĩrona hau ona hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria, Maina Kĩhumo. Ona ma kahũa magĩrĩirwo kwehererio. Na twĩna coffee bill kũrĩa bunge, na twĩna cooperatives bill. Cooperative bill nĩ ya gũ-stem kana ya kũgeria to make it difficult atĩ mathirĩ macio nĩ marakiumĩrĩte, tondũ no tweherie ũmũthĩ, mheshimiwa, na rĩo na that second bado nĩ kũrĩ thirĩ ũreka atĩa. Rĩu tũrathondeka cooperative bill ya kũhakikisha nĩ twa stem mambo meka atĩa. Mathirĩ macio nĩ mamba marũgama. We make it difficult tondũ we have enough money. Thirikari ĩna mbeca ciĩtagwo commodities fund, ĩna mbeca ciĩtagwo coffee cherry advance fund. Reke arĩmi makombage mbeca icio at a very low interest rate, gũkĩra gũthiĩ gũkombithagio nĩ mabengi na interest rate ya 40%. Ũgakora atĩ nginya mbeca icio igũka gũkinyĩra mũrĩmi Maina Kĩhumo, Hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ. And this is our stand, na ũmũthĩ nĩ tũkũruta press conference kuga stand itũ, mathirĩ macio mothe magĩrĩirwo kweherio as parliamentarians. Koguo nĩ mũnyitanĩire na andũ arĩa kwa Na tũtire tũtarakĩhitha. Rĩu kahũa gangĩaga kwagĩra mathio nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta? Niĩ ndarerirwo na kahũa. 50% mathio is coffee, 50% is tea. Nayo nĩyo yarĩ manifesto itũ ya Kenya Kwanza. Gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko. There's no other way, there's no other formula. Take care. Ngwĩciria hau no tũnyitanĩre, mheshimiwa, niĩ na ithuĩ tũrĩ gwa kahũa. No tũnyitanĩre ĩ, no ndĩna kĩũria he mheshimiwa. Discussion talk ĩno ĩrarĩ Bomas rĩ, nĩ kĩĩ Gĩkũyũ ma presentire? What did they present in that kĩrĩa? Gũtirĩ. Nĩ kĩĩ Gĩkũyũ ma presentire? Because Reke njokie, gũtirĩ. No tiwe ndoria. Ndĩrenda gũcokeria mũheci. Rĩu rĩ, wenda ũka na kamũcumarĩ karĩa ga gũtheca theca nĩgetha rĩu rĩ, ndũĩ mũndũ ũrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ na me gĩtĩ-inĩ mangĩtetera rĩ, I think nĩ arauga wega na akauga ũrĩa which is good, na nĩ matwarithĩtie. I agree with them, nĩ matwarithĩtie wega mũno. No mheshimiwa, I'm a bit worried atĩ discussion ĩrarĩ Bomas rĩ, ndinona kĩrĩa Gĩkũyũ mahotire kũ present in a proper way. Ũyũ wanyu wa kahũa na kĩrĩ, that is actually in the system. Ona ũtingĩwarĩrie mũno tondũ nĩ ũrenderea na nĩ mwekĩrire na nĩ ũrateithĩrĩria. I agree with that. Ningĩ ona wa cukari ũreheririo ndagĩka. Ĩni. Tondũ Ona ndũnathiĩ Bomas. To nginya tũthiĩ Bomas. Wa cukari nĩ Ũcio automatically. Ũcio nĩ automatic na ũrathiĩ ũguo. No ndĩroria atĩ mheshimiwa, we were a bit worried ithuĩ twĩ nja na rĩu rĩ, ngwaria ũguo tondũ na ithuĩ harĩa tũrĩ rĩ, tũtiagire kwaria mũno siasa. Nĩ harĩa tũrĩ tũtikahagũrwo ta ũrĩa marahagũrwo. Oho. No kĩ kĩanyu ndũratarĩkia ta kĩrathire ĩ, kĩanyu rĩu nĩ gĩthiu, mheshimiwa. Gĩtũ. Gĩturwa. Kĩrĩkũ? Yes. Gĩtirĩ na ũhoro. Niĩ ndĩrona ta kĩrainamire. Let me tell you, you can serve in any capacity. No no gũkorwo wĩna position handũ rĩ, ndĩgĩũka haha na tũkaria na nga advice andũ meciria. Na niĩ gwakwa ndiagĩte tũgondu, no njuge kuma ũmũthĩ ndigũcoka gũthĩnja mbũri, ndĩrengaga o kĩrĩa na thutha ngariga na no kũrĩ nungaga nyama. Ĩĩ, ndakwĩra. Itekũhutia mbũri kana tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ndĩronire discussion imwe, mheshimiwa rĩ, na hihi ngwĩciria ona mwaga forum-inĩ ĩyo ya launching something mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra rĩ, na nĩ ngũmũhoya ngĩaria ta Mũgĩkũyũ rĩ, issue ĩno ya one man vote one shilling nĩ muoyo tũmĩrũmĩrĩre, tondũ angĩkorwo he kĩndũ tũngĩrũmĩrĩra tũtekũmata nũ ũgatuĩka president in one day, one vote, one man, one vote, one shilling, cigana? Ĩĩ, ithatũ. Tondũ hau nĩho tũcengagĩrwo, tondũ na mbere twĩ nayo rĩ, nĩ twendetwo gĩsiasa mũno, tondũ mwena ũrĩa twathiĩ rĩ, we make it win, which is very true. Nĩ ũkũririkana Moi atarĩ na Gĩkũyũ, problem ũrĩa nayo ũtongoria-inĩ. So it's a big problem. Nĩ tũkwenda rĩrĩ, mheshimiwa, mũceme na tondũ we you are young person, leaders aya maroka gũtuĩka atĩ mwĩna future njega ya kũtũnyitĩrĩra rĩ, one man, one vote, one shilling, nyamũ ĩyo nĩ njũĩ ũguo andũ aingĩ me mwena ũngĩ matingĩenda kũmĩigua mũno, tondũ tũtiendagwo na namba. Tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa tũrauga nginya nĩ iraugaga atĩ mũgate ndũragaywo ũrĩa wagĩrĩire, ithuĩ na tũngiuga naguo mũgate ndũragaywo ũrĩa wagĩrĩire, tondũ one man, one vote, one shilling, tũregere hau, because maya mangĩ mothe makahũa na kĩrĩ mũthondekete, no ciringi ĩno ĩmwe, kura yakwa, ciringi yakwa, namba yakwa, I think nyamũ no ĩtũteithie mũno. I know no mũrabanga banga na mũreciria, ndona mũrarĩ na caucus na gũkũ Thĩka, and mũtigae gũcoka gwĩtigĩra rĩrĩa mũracemania. Atĩ mwĩrĩ mũtigacoke gũcemania? Yeah? No, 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 no. Gũtirĩ mũndũ twĩrĩte. Gũtirĩ mũndũ wĩrĩte, no rĩu rĩ, nĩ sensitive gĩkũ gĩacemania. Tũrigagwo Andũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ to matũraga macemanagia ũtukũ na mũthenya rĩ, nĩ problem ĩrĩkũ? Nĩkĩ? Tondũ meciria manyu politically very aggressive. Second, nĩ mũrĩ namba ya kura. Rĩu mũndũ wothe nĩ wageciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrauga? So we need mũpush maũndũ. Rĩu twĩna mũthamaki ũratũigua rĩ, no twendete tondũ twamũheire kura rĩ, Mũthamaki ũngĩthiĩ buku-inĩ ya Ngai riugĩte atĩrĩrĩ. No angĩkorwo nĩ atwendete nĩ atwehererie mathirĩ ma kahũa. Reka ngwĩre atĩrĩrĩ. Eh, mo- nĩ- Nĩ ũndũ ũguo mheshimiwa auga maũndũ mũno marathiĩ kwarĩrĩria. Ĩĩ. Na na ndagatinde agĩtindĩkwo mũno tondũ gwa cukari ndanatindĩkwo mũno. Kwanza ararutire watho mũhiũ mũno wa maũndũ matatũ. Rĩu rĩ, ngari nĩ nyingĩ, he ngari ya ndithũrũ na betũrũ, mũrurumĩre ti ũndũ ũmwe. Na betũrũ nĩ Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ we, tondũ nĩwanyita nĩwataki mheshimiwa na kaũndũ. Ona ndimũatakĩte, nĩ Aca, mũatakwo. nĩwamũtheca na haha thutha na Na- nakĩ? tũthecaga nako. Ngũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa, na e haha. Ĩnũĩ station ĩno harĩa yambĩrĩirie? Nĩ harĩa yambĩrĩirie? Hĩndĩ ĩyo rwarĩ gĩtang'a. Ĩĩ, Ĩkĩambĩrĩria. hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kamũndũ simple. Yambĩrĩirie na kũu thĩ mũno. Ona mũkĩgũra kuma kũrĩ we mwagũrire yagũrirwo kuma kũrĩ we mwaumire thĩ mũno but nĩ mũkĩte mũgoka mũgoka nginya mũgakinya kĩ Haha tũrĩ. rĩu mũkanyita nginya bũrũri wothe na thĩ yothe ũguo noguo mheshimiwa arauga it is a process eh? Na process ĩyo rĩ no tũrona achievement nene Oho, oho. ya kĩrĩa koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩ mheshimiwa mwendelee mũtegũcoka na thutha mwendelee gũcemania mwendelee gũcira wakerĩ tondũ ndĩ mũthuri wanyu niĩ mũtige haro ya kuga atĩ no kingpin wa Central kingpin tũtingĩmĩrĩa. Do not help us. Gũtirĩ mũndũ toĩ for now the most senior person in Central nĩ Riggy G, kana tiguo? He is the most senior there. No rĩu rĩ ti kuga nĩ senior mũrege kũruta wĩra. Ndĩmũririkanie he kĩndũ kĩmwe kĩendire gũtũrehera thĩna hingo ya Uhuru no kĩrĩa kwambia kũ-implement when it was too late. Twathura mũthamaki andũ maugaga ũyũ rĩ ah rĩu makarelax na ĩko me weakness ĩyo. Twarĩkia gũthurana rĩ andũ mathiaga biacara ciao makariganwo nĩ cia Nĩ siasa. Ũngĩrora Bomas ĩgĩthondeka katiba rĩ gũtirĩ gĩkũyũ kĩa presentire biũ wega ũhoro wa interest yao matia presentire wega na hau nĩho tũhĩngĩcagĩrwo katiba ya coro yarĩka nĩ watau boma ĩno ĩrarĩ kuo eh mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda mũthuri ũyũ tondũ nĩ mwanake anyite ona ũrĩa mwanake kũrĩ mbara yũkaga kũguna mbara ĩngĩteithia atĩa kũrĩ yũkaga kũguna ta rĩu ĩno yarũo nĩ rĩira yarũo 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 rĩ mũnene amĩcorera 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 amatwara nginya watho-inĩ rĩ amatwara nginya mbunge rĩ ĩyo githĩ ti kũguna ĩraguna bũrũri rĩu. Eh, harĩa aramatwarire nginya kĩ nginya mbunge no agĩtwara rĩ nake arĩ ona mĩcoro yake ya gũteithĩkĩra mbara-inĩ O ĩrĩkũ? hau mbara-inĩ ĩyo. Mbara-inĩ ĩyo rĩu ona itũ gĩthiĩ gũtĩka advantage ya haro eh na itũ gũteithĩka atĩa? Tũthĩkĩre hau na thank you na nĩ discussion tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo nĩ gũtũma tũmũhinyĩrĩrie mũno na mheshimiwa tũngĩkĩiywo maiyo rĩu hau nĩ nguga hadharani eh, nĩ tondũ rĩu ndĩ mũgĩkũyũ na mheshimiwa mũgĩkũyũ nawe mũgĩkũyũ na ũguo nĩ tũrorete mũno ndeto ĩyo na eh, atĩ eh, mũthamaki aingĩra andũ nĩ mathiaga makariganĩrwo kũruta wĩra. Mheshimiwa ndĩrenda tũke thĩinĩ wa cabinet shuffle eh, maũndũ marĩa marakorirwo magĩkwo mũgarũrũku nĩ president na eh, nguoya ngathĩti ĩtarĩ bitina ĩ. Eh, ndikerwo ndambia gũtheca theca ĩ. Eh, ngathĩti ĩgwĩtwo ya People Day, poor performance moved in shuffle. Eh, kũratuĩka ma CS marĩa matanakorwo makĩperform wega nĩo marakorirwo makĩonio karango kana marakorirwo magĩkwo mogarũrũku from one ministry to another. Mũno makĩria aitũ arĩa marahutio maroneka ta mahutĩtio mũno nĩ erĩ Mutha Moses Kuria na mũndũ gwĩtwo Alice Wahome kũrĩa kwa maĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mogarũrũku maya ona Mũdavadi gũkorwo akĩheo gĩturwa kĩa foreign affairs? Ũndũ wa mbere Maina Kĩhumo nĩ prerogative ya gũthura cabinet secretaries na PSs ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ under the president kana ĩkoragwo ĩrĩ under the executive na ũcio nĩwe ũdecidaga akadecide ũmũthĩ nĩ agũgwĩkĩra haha rũciũ nĩ agagwĩkĩra haha. Ĩyo nĩ prerogative ya president. Eh, ta ũrĩa niĩ gĩtĩ gĩakwa itonga ciakwa nĩ aikaria mathioya na nĩo magakorwo na prerogative 2027 kana nĩ makahe wĩra rĩngĩ kana nĩ makanjĩra nyinũke. Actually rĩu ũyũ nĩ wĩra wa president eh? Na president ararorire ũrĩa angĩhota ku implement the bottom up economic transformation agenda better. Arona eke reshuffle na ti reshuffle tu ya CSS irekirwo. Ngwĩciria kũrarĩ nginya na ya principal Ona principal ma principal secretaries kũrekwo nginya ya ambassadors nginya ya deputy ambassadors. What we believe ithuĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza kana ithuĩ ta mbunge ya Kenya Kwanza UDA, we believe that he's doing this for the benefit of Kenyans. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Na nĩ ũĩ nĩ harĩ there are three arms of government: kwĩna legislature, kwĩna executive Na kwĩna judiciary, and you know ithuĩ harĩa tũkagĩra kũrĩa ta kũrĩa bunge, ithuĩ mũnene witũ kũrĩa nĩ Icũng'wa. Rĩu ithuĩ Icũng'wa ena right ya gũka nginya gũtũ committee, committee iria tũkoragwo cia bunge, because that is his task. Na gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ president, eh? But what we want to believe, kana ũrĩa ithuĩ tũretĩkia, that the president means well, he means well, na aya maheo wĩra, tondũ aya nona maraheirwo wĩra mwaka ũmwe, ona aya thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũkuona nĩ atĩa magwĩ Magwĩka. Magwĩka. Ũrauga nĩ president kana nĩ presidency? Nĩ president. Koguo ti president. No, he's a president. Ta rĩu ona ũngĩrora, gũtirĩ handũ ugaga atĩ "in exercise of our powers". Augaga "in exercise of my powers conferred to me by the constitution", tondũ powers ici rĩ, iticonferaga presidency, mheshimiwa nĩ president. Koguo no korwo Riggy G ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu hau tũtingiuga. Hau tũtingiuga because Riggy G is not the appointing authority. The appointing, na ndĩrenda gũcokera, appointing authority nĩ president, na no ũcainaga marũa nginya ma kũbuta, eh? Koguo all these reshuffles, what we believe ithuĩ ta thirikari ya UDA na nginya katiba, what the constitution says, ciĩkĩtwo nĩ His Excellency the President Dr William Samoei Ruto. For us, niĩ ta mũmbunge wa, tondũ wa UDA kana mũmbunge wa bunge ĩno ya 13th Parliament, because you know we do oversight, we are going to do oversight to see what they are doing, eh? Eh? Mũkenya thaa ici harĩa rĩ, thaa ici arenda maĩ ma kũrĩma. Kenyans matirenda mbura ĩno ya El Nino yũrĩre atĩ tũke ningĩ tũkorwo atĩ La Nina yoka ĩrĩa ĩrehaga kĩrĩa gũkoma atĩ nginya andũ maremwo kũrĩma. Our aim, kana ũrĩa tũngĩenda, especially gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ o mũciĩ ũkorwo na mita ici Igĩrĩ. Igĩrĩ, ĩmwe ya maĩ ma kũrĩma na ĩyo ĩngĩ ya maĩ ma kũnyua, eh? Because andũ aitũ nĩ andũ mendete kũruta mawĩra kũrĩa mĩgũnda, eh? That is what Kenyans want. Maũndũ maya mangĩ maya ma gũkũ igũrũ kĩ kĩ kĩ, ũngĩrora andũ arĩa matũthurire, eh? O marenda bei ya thitima ikũrũke, marenda kĩrĩa ũhoro wa production ya agriculture production ĩtuĩke subsidized, ũhoro wa fertilizer, andũ makorwo na maĩ throughout, because tũtingĩtũra tũriraga na kĩndũ gĩtagwo rain fed agriculture. And we are wishing na tũrahope aya na tũkũmarora ĩni, tondũ wega wa thikũ ici atĩ to mbunge tu ĩkaga oversight, nginya Wanjikũ mwenyewe. Wanjikũ mwenyewe thaa ici ũngĩthiĩ ũmũrie nũ ũrutaga wĩra, nũ ũtarutaga wĩra, Maina Kĩhumo, ũngĩoya microphone ĩthĩ ya haja nĩ egũkwĩra ng'ania gũtirĩ ũndũ ekaga, ng'ania nĩ ekaga, ng'ania nĩ arekire. Na nĩkona nginya magĩka ratings ici cia cabinet secretaries na principal secretary, and in fact tiga aya, ona ithuĩ ta mbunge tũtũire tũrĩtagwo social media, kaigua kwa ng'ania gũtirarutwo, ng'ania nĩ arahang'a mũno. So for us this is normal, na we are hoping, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ twerĩire Wanjikũ, na mwaka nĩ mũthiu, mũheshimiwa, twatigie mĩaka ĩyo Ĩna. Ĩna ti ĩna nĩyo Nĩ ĩtatũ. Nĩ ĩtatũ, tondũ wa mũico, wĩragwo Nĩ ngengere. Wĩragwo nĩ mwaka wake wa hiti ũcio ũkoragwo ũrĩ Orige. Mwana wa na ndũhoera ũrigi ũcio nĩ gũteng'era, koguo twĩna mĩaka ĩyo. Mĩaka 3. And I know the president is also racing against time, tondũ there are so many things: digital super highway, kĩrĩa kuhakikisha kwĩna food sufficiency, there are so many things iria twereire kĩrĩa gwĩkĩra Wanjikũ mbeca mũhuko. Na so far, reke tũgĩtige hau, nĩ tũgũka na so far no tũgĩetereire na nĩ tũgũka na nĩgetha tũthira mheshimiwa, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩno ĩgiĩ mogarũrũku. Twambe twethe maguta. Twambe twethe maguta, na ũroigire, ithuĩ ndĩrona, ũkiuga tũrĩ aingĩ na kĩ, ithuĩ tũhana ihĩndĩ rĩrĩa rĩgũithagia kiro na rĩtirĩagwo. Aya, nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na mĩario na mheshimiwa Kimani Ngunjiri na mheshimiwa ndagĩtarĩ Edwin Mugo kuma kũrĩa Mathioya, na tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria woni waku no mwĩtĩkĩrie. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Fiscal Africa, nĩ tondũ aya mena ploti cia handũ hakũrĩte mũno makĩria, handũ hega gũthaka, kwĩna mĩtĩ na kũruru wega, na kwĩna rĩera rĩega mũno makĩria. Ploti ici thĩinĩ wa project ĩtwo Thika Grove Chania, na ci ndagĩka 2 tu kuma harĩa Blue Post Hotel, barabara-inĩ ya Gatanga Road, na ci thĩinĩ wa modern gated community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũikara, wake wĩikare na family yaku, na kwĩna tĩri ũrĩa tugaga red soil, tĩri mũtune. Na plot ya eighth of an acre nĩ 2.95 m, na quarter of an acre nĩ 5.8 m, na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao na nĩgetha magũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ plot ici na nginya ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre. Nĩ kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0711 082 307. Namba ciao nĩ 0711 082 307, kana ũthiĩ harĩa wabici ciao, Fishno Plaza, ground floor, kũng'ethanĩra na Spar Mall, Thika Road. Marĩrie na nĩgetha korwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũngĩgĩra broti naguo mũtũrĩre waku ũkorwo oro ũgĩcenjia. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kana mekĩtwo nĩ thirikari. Mheshimiwa, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ reshuffle ĩno ĩrathire na mbere? Ah, ũhoro wa reshuffle rĩ, reka nyambe njuge njĩtĩkanĩre mheshimiwa atĩrĩrĩ, appointing authority rĩ nĩ president. Nĩ ndaigua amũria atĩrĩrĩ, atĩ kana Riggy G nĩ aroĩ ũhoro wa reshuffle ĩno, onake appointirwo nĩ president gũtuĩka running mate. Angĩaugire nĩ ng'ania, kwarĩ andũ hakuhĩ ana mathakagĩrwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo pikipiki poki, mathahenda donki nginya gĩthiĩ kĩgwĩra Riggy G. You see? No, in fact there was a big tension. Ndĩrĩ ũmwe warĩ thĩinĩ haro-inĩ yarĩ nene mũno nginya yatũmire kũmwe ndĩre maithori nake, nginya mũnene akĩrĩra maithori nĩ ciũria twaranirie nake. Akĩ tũkĩmũpush ekwo appoint you. Koguo he is appointing authority because angĩkorwo he mũndũ waheirwo kura cia kũhakikicwo atũcunge na indo citũ, security, na acunge katiba, no mũndũ ũmwe tu, na nĩwe president. Powers iria aheirwo agĩcweo in, gũtirĩ mumo ũngĩ ũnyuagwo nĩ mũndũ ũngĩ, ona ya bunge kana ũ kana ona minister wake ũkoragwo wĩ special, na koguo nĩ akoragwo embedded na ena power cia kũruta wĩra ũrĩkũ. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, he did his work na nĩwe ũĩ, na ũcoke ũmenye president ũrĩa twĩ nake gũtirĩ minute ĩrĩa atoĩ nginya thĩiniĩ ĩrathiĩ atĩa. Ũyũ nĩ hatũra, nĩ mũndũ umĩte thĩ agoka ũteti-inĩ, twĩ wa AK twĩ nake, eh? Tũgoka tũthiĩte igũrũ. Ndio more mbeca cia thirikari. Tũthiĩte igũrũ. Icio nĩ ciugo cia Okay, nĩ sawa. Mũndũ ũyũ nĩ amenyerwo mũno, ciugo ciake na citũ igakorwo ciĩ tofauti. Rĩu rĩ, oka atuĩka mũjumbe, aruta mũndũ warĩ very strong wetagwo Chesire, atuĩka mũjumbe, oka okĩte atuĩka minister, oka okĩte athiĩte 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 nginya harĩa akinyire. Koguo rĩ, ena know-how na ujuzi mũnene, and we need to give him chance ya gwĩka maũndũ marĩa areciria. Ngũririkania atĩrĩ, kĩumo kĩroto gĩthĩnagia mũroti, ti mũtaũrĩrwo. Nĩkĩo ona amwe andũ amwe matekũiguithania nake, tondũ nĩ kĩroto gĩake. Ingĩkoya thirikari ingĩkenda gwĩka A B C D, no rĩu kĩroto kĩu gĩa kũhunjĩria nĩ ta ũrĩa hunjia matũraga mahunjagia na ndũrĩ wahonoka. Ndinauga we. Ĩĩ, ti niĩ, niĩ. Ndauga mũhano waku na ndũrĩ wahono. Ĩĩ, mũndũ yahonoka. Yahotoka gatuĩke nĩ ma kana ti ma, no tiwe ndakiuga. Icio nĩ cia kuma kanua gakwa. You see, matũraga mahunjagĩrio no matirĩ meka atĩa. Merira. Na kwa andũ nĩ mahonokaga rĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ Kenyans 80% they are Christian, which I say no, we are followers but we are not Christians. So korwo twĩ Christians rĩ, ona maũndũ maya mangĩ mothe mwecimu rĩ nĩ mangĩgũthĩte, tondũ handũ ha kũhoreria mũndũ na kũmenya ũhoro wa ma rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo korwo nĩ mahunjĩtie makahunjĩria andũ, tũtikĩrĩ na thĩna ũrĩkũ. Ona discussions ndamona magĩthiĩ media-inĩ itingĩrĩ ho, tondũ mahunjĩtie andũ mageka atĩa. No andũ aya no arĩa mareganire na Jesu na makĩmwamba. So president rĩ, let him do his job. Nĩ ona Jesu no oigire atĩrĩrĩ, na haha he mũndũ kangana, eh? Njogo ya kaigana. Ya gatatũ. Ndiũĩ kana yarĩ we kana yarĩ ũ, tondũ akĩrĩ kuo hĩndĩ Oh, ĩyo. Musa. Ĩ? Oh, ah, oh, twaria nĩ ngerekano. Ĩ, ngerekano. Ah, Ndĩraria. sawa. Augire njogo ya kaigana. Ya gatatũ. He mũndũ kũnga. Ũkũngana. Ũcio nĩ mwathani. Githĩ ndakanirwo njogo ya kaigana? Ya gatatũ. Ya gatatũ. Rĩrĩa anyitire ũhoro ũrĩa Jesu augĩte rĩ, no mũkandoire agĩthiĩ gwĩka atĩa? Ũcio nĩ eririre. Yes. Ĩ, ũcio nĩ eririre. Kwĩrira rĩ na kuga Judas rĩ nĩwe weitire. Ĩni. Ĩ. Na kuga rĩ nĩ tofauti, no nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ areganire na kĩ? Na mwathani. Nake wa thendi mĩrongo igana, thendi 30. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũhe president witũ chance, tondũ kũrĩ o gĩthurano kĩu mweci mwauga. Kĩroka na mĩaka 3, mĩaka No nditũ nĩ wĩra maremetwo, tondũ ta rĩu ũngĩrora ngathĩti ruga poor performance nĩo marakorirwo magĩkwo mogarũrũku, na ũngĩrora thĩinĩ wa cabinet ĩno rĩ, ti andũ othe marakorirwo magĩcenjio positions. Koguo kwĩna andũ arĩa specific marakorirwo magĩcenjio positions ciao na iria ironekete ta gũkorwo ciĩ very strong. Ũmwe nĩ Mutha, gĩturwa kĩu ararĩ gĩa trade, nĩ gĩturwa kĩrahutia mũgĩkũyũ mũno makĩria na kũrora ta kwĩna hope. Ũcio ũngĩ nĩ Alice Wahome Mũrang'a, nĩ niĩ ndiũĩ kana no maĩ no megũtambio, mũcio nĩ egũtwĩra ararĩ thĩinĩ wa docket ya maĩ. No reka ngwĩre atĩrĩrĩ, we rĩ, wĩna mũciĩ na wĩna ciana. Tene ithuĩ rĩ, ageni nĩ mokaga mũciĩ. Moka mũciĩ rĩ, materĩgĩrĩirwo, gwatuĩka gũtirĩ cukari kana gũtirĩ iria kana macani, maitũ atũmaga mwana ũrĩa kũmenya atĩ amũne mbeca iria mũne anyita ũguo nderekia egũthiĩ nginya nduka agũre kĩrĩa erirwo, maĩ matanacamũka nĩ acokia kĩ, nĩ acokia cukari. No kũrĩ ũngĩ na hihi ngwĩciria korwo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, wongerere category ĩyo. Wanengerwo gũteng'era- rĩ, gũteng'era. Mwakinya bara rĩ, mũgathiĩ gũthaka ciĩtagwo mbira, mbirigũi, ũkamba gũthiĩ nĩ ũkwenda kuonjorithia, mũkambĩrĩria ĩrĩa mwetagwo mbirigũi, na nĩ mbeca iria ũtũmĩrwo gũcari na kĩ. Nacio. Na nĩwe wambĩrĩria karata mbirigũi twathakaga, warĩo ndũriuma hau nĩgetha ũcokie mbeca irĩkũ, ũgacoka ũkeyũria ndĩcoka njuge atĩa mũciĩ, ũgathirĩra hau mbira-inĩ ĩrĩkũ. O ũguo noguo yes, o ũguo noguo president ahana, nĩ ekũhota kũrora akona atĩ ingĩtũma kĩhumo rĩ, nĩ ekũhanyũka. O ta ũrĩa station ĩno yanyu gũkũ rĩ, nĩ moĩ kĩhumo rĩrĩ haha rĩ, twamũne gacindano ga gũtheca na gũkũ thutha rĩ, nĩ tũkũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩ. Wagĩrĩire. Koguo rĩ, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, one nĩ camu ĩno harĩ niĩ, well, I see nĩ njega. Wa mbere, Musalia Mudavadi kũnengerwo nyamũ ĩno ya foreign affairs, it was very good to me, tondũ nĩ mũndũ mature. Na nĩ wamenya ndarĩ na docket ya gwĩka atĩ he is very mature and very humble. Nyamũ ĩyo nĩ very sensitive harĩ ithuĩ. He rĩmwe mũtu waheanire instruction nginya akĩhe vice president instruction, nĩ waririkana, policy ũrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩa, which was wrong. No rĩu Mudavadi nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno makĩria. Ndiuga Mutua nĩ mũru, no kũrĩa atwarirwo rĩ, I think it's also better for him, tondũ akorwo ararĩ kuo rĩ, ndironaga akĩ perform ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ harĩ niĩ ngĩona so nyamũ icio imwe irekirwo rĩ, nĩ njega. Kũrĩa rĩ, nĩ mũndũ wa policies, nĩ mwega na policies, na mũndũ ũkũrĩa ũrĩa agĩciarĩtwo rĩngĩ tu kakakakakaka. Koguo rĩ, o mũndũ e wĩra wake ũrĩa akĩte atĩa agĩrĩire. Second, mũtumia ũyũ witũ wa maĩ ũracenjirio rĩ, no mwaka mũnene angĩrekirio nĩgetha kaharo karĩa kararĩ ho rĩ, kao na PS na kĩ, kambe geke atĩa? Gathire. Kambe kehere, na gũtirĩ mũndũ ahũra eheria kuma he cabinet. That's the best thing, gũtirĩ mũndũ ahũra weheria ka cabinet. They are still in the cabinet. Ĩno nĩ reshuffle. We ũrutĩre wĩra haha, we ũrutĩre wĩra haha. O ta ũrĩa ũyũ me mbunge rĩ, nĩ maroraga makona atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩwe wagĩrĩire gũkorwo hau tondũ nĩ ekũnegena. Kũrĩ andũ me mbunge mataragia, no strategy ciao nĩ kari mũno. Tondũ nĩ ndarĩ mbunge nĩ ndaragia, no ningĩ rĩrĩa kwagĩa ngucanio na opposition, nĩ twatũmagĩra ga style kamwe ngona rĩ, wamũkuhĩrĩria rĩ, ũkamũrora ũguo kuma kĩraĩ na ũguo, ũgacoka ũgeka ũguo, mũndũ ũcio akora akona ta watangatha. It is a strategy. Koguo rĩ, president ekire wega, gũtirĩ mũndũ ahũrĩte, nĩ reshuffle ya wĩra wenderee kĩ, Ũthiĩ na wenderee mbere. na njĩra njega, kana tiguo mheshimiwa? Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Okay, Na nĩwe Sterling, reke arute wĩra wake, ndakanauge atĩrĩrĩ, tiga nĩ inyuĩ rĩ, nĩ ingĩekire wega mũno makĩria. Reke athiĩ nginya mũico na wĩra wake. Aya, No, thank you. no ũyũ wakwa Zakaria rĩ, twarutaga nake kũrĩa. Ĩ thakari ũyũ wa Thakari. mĩgũnda rĩu athire kwa maĩ. No, no problem, ndinona harĩ na problem. And he was a very humble person, very humble. Andũ mathikamwe tarĩ kĩrĩa, he was a very humble person na nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria. No ricabo no makaĩke atĩa? Ĩthiĩ na No makayũke. Okay, thank you. No wega mũno makĩria. Woni waku ndiũ nĩ ũrĩkũ, mwĩroreri, igũrũ rĩgiĩ mogarũrũku maya mothe marĩa marakorirwo magĩgĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria arĩa marakorirwo magĩkĩhutio? Yona hena gĩkũyũ inya haha ũguo irakorirwo igĩkĩhutio nĩ mogarũrũku maya, na tukerwo nĩ poor performance. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana andũ aitũ No, the maremirwo poor nĩ wĩra. performance rĩ, nĩ ya media. Rĩu actually rĩu na nginya mheshimiwa nĩ atĩkĩra uga Mutua nginya harĩa ararĩ, ii, performance nĩ aragĩrĩrio kwagĩcĩra. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Finales Properties. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ gũkũrĩte. Ũkorwo ũgĩikara na family yaku na ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo ũkĩrĩma. Ndĩrenda gũkũnyitithania na Finels Properties arĩa marakwenderia ithobanĩka harĩa mwena wa Giligili etwo Gilgil Breeze Phase 5 hakuhĩ na Weighbridge ũkĩingĩrĩra harĩa mwena wa Eburu. Broti cia 50 by 100 marakwenderia 250,000 na no wĩigĩrĩre ngiri igana rĩa 20 ũkanengererio mbũri me icio ingĩ ũrĩhe o kahora o kahora. Warĩha cash ũkanengerwo ũkarĩha ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtatũ ũkehererio ngiri mĩrongo ĩrĩ ũkanengererio title no kũimagario na mbũri. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi tondũ tugaga thogora nĩ maitho hamwe na kĩ ĩĩ na kũhutia ndĩgũragĩrwo gĩcegũ. Namba cio cia thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩ kũhĩtũkĩra 0709 504 504 0709 504 504 kana ũthiĩ wabici-inĩ ciao harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16, kana harĩa Belp House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, kũrĩa mwena wa Naikuru, room 2 and 3. Finels Properties, validating your dreams. Randia nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gacamba ĩ handũ ũngĩgĩta haku na ũngĩhota kwĩrigĩria. Tũgĩikĩria mheshimiwa, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ o reshuffle ĩno, mheshimiwa araiga tarĩu amũrĩka ha maĩ auga nĩ kuo aragĩrĩire nĩ tondũ wa mbara iria irarĩ kuo gatagatĩ ka waziri na PS, ona PS angĩragĩthamirio na minister atigwo. Okay, PS nĩ athamirio koguo minister nĩ angĩratigirwo angĩkorwo nĩ aperformete. Koguo ti mbara iratũmire rĩngĩ kũgĩe na gĩthagathago gĩkĩ, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ maremetwo nĩ kũruta wĩra. Ndĩrona Kimani haha, your majority leader, akĩhona te ta kwĩna tũmaũndũ ona hari ciakĩrwo ndegũteterwo ĩ anga kĩ ungumania anga kĩ. Ũrona ta rĩngĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ angĩkorwo tũgĩkĩrwo nĩ performance rĩ tigũkiuga kaĩ tũragĩthurĩrwo andũ arĩa matangĩhota kũruta wĩra. Maina Kĩhumo, no nyende kwamba gũ confirm ũndũ wa mbere, performance contracting ona ti Kimani wa Ichung'wa wĩkaga ya Alice. Angĩkorwo nĩ araugire ũguo araugagĩra mbunge na mheshimiwa no akwĩre mbunge ũrĩ kũingĩra mbunge gũtirĩ ũndũ ũtangiuga. Ũkoragwo ũrĩ insulated kũu nĩkuo mũndũ, you vent out kũu nĩkuo mũndũ Ndũngĩnyitwo. Kũu Ũngĩaria kiugo kũu ndũngĩnyitwo nĩ mũndũ o ũrĩa ũngĩenda kuga, koguo ĩyo Koguo ĩhana mũndũ we mũrĩu ũrĩa aheanaga ma yothe nĩguo njiguaga. Mũrĩo ĩ, ona kũrũmana kĩara. Ĩni kũrũmana kĩara. Koguo rĩu maũndũ marĩa ma kũrĩa legislature rĩ, ndĩna ma Kimani wa Ichung'wa, ona niĩ ta mũmbunge, ona mheshimiwa haha ndakoragwo na checklist ĩrĩa ĩtagwo performance contract ya Alice Wahome kana ona ya Zakaria kana ona ya Mutua. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ndĩrarikana nĩ kũrĩ hĩndĩ mahingagĩrĩrio magĩthiĩ State House magĩthiĩ gũcaini maratathi macio ma performance contract hĩndĩ ĩrĩa macereirwo. Koguo rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩtwĩra kana Alice Wahome kana Kuria na arĩa angĩ nĩ maperformete kana matiperformete na reason ya reshuffle is only the president. Eh? Ana ti aya angĩ ithuothe gũkũ kũngĩ nĩ gũ speculate ona even the reason. No woni wakwa from where I sit, na tondũ nĩ njũĩ Alice, Alice for quite some time, she's a performer. Ona we nĩ ũĩ, eh? Even the way nginya tũgĩka campaign, she's a performer. Na ona docket atwarwo rĩ eci docket nini kũrũgamĩrĩra mĩgũnda ya Kenya ng'ima, Maina Kĩhumo, eh? Na nĩũĩ gũkũ kwĩna problem ya mĩgũnda in this country, kwĩna kĩhiũ mwĩrĩ anga Embakasi, eh? Rĩu mũthuri ta ũyũ wa mũthuri ũyũ no akwĩre ũhoro wa mĩgũnda na kĩ, eh? Rĩu kwĩna Del Monte, there are so many issues. Sorio Ranch. Eh? Sorio Ranch. It's not a small docket, eh? Na nĩ docket ĩrabatara nginya mũndũ ũyũ ũhoro wa watho, eh? Mũndũ ũkũhota, because president agĩka campaign na mheshimiwa no ũririkane nĩ augire nĩ akahakikisha 500,000 Kenyans nĩ mona title deeds, tondũ thikũ ici Maina Kĩhumo ũkoragwo na mũgũnda, eh? No ndũrĩ na title. Koguo ũkoragwo wĩna tĩri wĩna value no ndũngĩhota gwĩka atĩa ku exploit value ĩyo, ndũngĩhota kuoya title ĩyo, ndũngĩhota kwendia mũgũnda ũcio. That's the first thing. Number two, ũgakoraga kwĩna multiple title mũgũnda ũcio wĩna mataito maingĩ. Double Eh, eh, titles. Mũgũnda ũcio na ndũngĩhota gũthiĩ kuoya rũni, ndũngĩhota kwendia, kwĩna maũndũ Ndũngĩka maingĩ. search, Ndũngĩka kĩ. search na kĩ. Eh? Koguo is a very very sensitive na very big na very big docket. That does not mean nĩ kũ justify, ndĩra justify, no kĩndũ kĩrĩa kĩa bata Maina Kĩhumo na no nginya njuge, it's not about individuals here, eh? President ũgĩka campaign ithuĩ tũtiamenyaga no agathura ma minister. Ithuĩ twekaga twambe twethe thirikari, eh? Twetha thirikari rĩ arute mawĩra marĩa erĩire Kenyans. Na I believe Areka ũguo tondũ nĩ aramenya kĩ tũtigĩtie mĩaka ĩyo. 3. Tũtigĩtie mĩaka 3. Hena maũndũ, hena kĩndũ gĩtagwo stored projects. Nĩ harĩ project iria ciambĩrĩirio thirikari ĩrĩa ĩngĩ ya Uhuru. Nĩ imwe ciarĩ kũrĩa gwitũ Mount Kenya. No na nĩ tũroria na nĩ tũragia president nginya twĩ bunge. Ona thaa ici nĩ tũramũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Barabara icio cia Mau Mau, Barabara icio ingĩ, maĩ, irrigation, project yothe yambĩrĩirio na thitima, project icio iria ciothe ciĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũrĩkĩrio. Tondũ ciarĩkio rĩ, nĩ cia Kenyans. Rĩu they are no longer, icio ti project cia Uhuru, mheshimiwa, icio nĩ project cirathiĩ gũteithia andũ aitũ akĩ a kĩrĩma. Number 2, harĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills. Pending bills cikinyĩte bilioni 800, na ũngĩka mathabu 60% kana 70%, andũ arĩa mararĩra nginya magakoragwo na mental health, nginya magatuĩka auctioned nĩ andũ a kĩrĩma. Ti andũ a kũndũ kũngĩ. Ona nginya niĩ ndĩna pending bills gũkũ. Na thiũrũrũkaga gũkũ kona PS akĩgeria gũthiũrũrũkia na ithuĩ twethire thirikari. Koguo no twende aheane orders. Nĩ njũĩ nĩ tũĩ cabinet kĩrĩa, there was a cabinet meeting, no gũthiũrũrũka mathiũrũrũkaga atĩ imwe pending bills nĩ njega, ingĩ nĩ gũthondekwo. No twende aheane orders, unconditional payment of all these pending bills, Tondũ the moment atĩ niĩ ndarutire wĩra 2 years ago kana 3 years ago, arabu ngoka haha ngambia kwĩrwo atĩ bill yakwa ĩrekwo verification, How did it enter into the system in the first place? Na nĩ njũĩ nĩ ndarutire wĩra. Ambe ahakikishe unconditional payment of all those pending bills. Mbeca icio ciacoka matũra, niĩ ndarĩhwo, mheshimiwa Kimani arĩhwo na ũrĩa ũngĩ arĩhwo, mbeca nĩ cikwambia gũ security economy-inĩ, na andũ arĩa tũrandĩkĩte maobici rĩ, tũtikũhota kũmabuta na maũndũ macio mangĩ, na ona nĩ tũkũrĩha marũni. Na nginya ũhoro wa mental health, tondũ rĩu ũrakora nginya thaa ici na no nginya reke ngwĩre Maina, na ĩno is a very good point. Thaa ici ũngĩhingũra ngathĩti ĩno, page ta 20 nĩ indo cia Agĩkũyũ cira auctionwo. Muthaiga, Kasarani, Loresho, kũrĩa kũngĩ, na mũndũ ũcio wathiĩ wamũria agakwĩra mbeca ciakwa ciĩna thirikari. Aya, takinyĩrĩra hau nĩ tũgũcokia nĩ gũkũnengereria mwaka, nĩ tondũ wanjũkio harĩa ningĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tweragwo tũthiĩ ngathĩti-inĩ, andũ aitũ no kũhũrĩrwo ngengere na rĩu No ndũĩ nĩ ma? Nĩ ũhoro wa ma. I agree with you because nĩ ũhoro wa ma. Nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, twĩyũrie nĩ atĩa tũgwĩka nĩ tondũ wa rũrĩrĩ. Mheshimiwa, tũtikahane ihĩndĩ rĩrĩa njugira ndiuma na ũrwendo na ta tũgũtuĩka ũrĩo. Reke nyambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti. Ndũgathiĩ kũraihu, riũa rĩtĩtagĩra mũthamaki. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Cindonyo, cindonyo, wathiĩ kũ? Hunja. Gũtũmĩtwo nũ? Thabarĩ ya gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndogana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malikwĩlolela, no malikwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ rũrĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ bũrũri. Ngwĩraga tũtanagĩkinya he bũrũri he harĩa mũndũ akiumĩte. Ĩ, mheshimiwa tanoka Nairobi akumĩte kũrĩa Naikuru Bahati. Ĩ, na mheshimiwa akumĩte kũrĩa mwena wa Mathioya. Ĩ, koguo no nginya twambe tũmenye andũ a Mathioya mahana atĩa, tũcoke tũge tũranie ĩ Kenya ĩrathiĩ atĩa ĩ. Na nĩkĩo ũraigua ũhoro wĩgiĩ pending bills, nĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wa kĩrĩma, tondũ nĩ ithuĩ twanyitithirio mũno, ithuĩ tũtikomaga nĩ gũtinda tũkĩũruta, na ithuĩ nĩ tuone good returns. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Fahari Homes, nĩ tondũ Fahari Homes Kenya nĩ makũreheire Fahari Rich Kithioko Phase 1, broti cia 50 by 100, na ciendagia ikũmi kuma barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa. Thitima ĩrĩ kuo barabara-inĩ, kana barabara nĩ nywee na maĩ nĩ kwa ũingĩ. Thogora nĩ ngiri na 30 warĩha cash, na no ũrĩhe nginya na installment o kahora o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ningĩ mena broti ingĩ kũrĩa Jos Kamala cia mũigana wa 50 by 100, na thogora nĩ ngiri 450 warĩha cash, na no ũrĩhe na installment ũikie ngiri 200 ta deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciothe ciĩna ready title deeds. Kũhũrwo makĩria macerere harĩa Kamakis Naivas Building, Eastern Bypass, ngoroba ya gatatũ, wabici namba T7, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0701 501 578, 0701 501 578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Anĩrĩria nao ũmũthĩ wĩgĩre broti ha Joska, ĩĩ, kana ũgĩthiĩ harĩa barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Highway. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti, mheshimiwa, gũkũnengeria ndagĩka tu 2 na nĩgetha tũthiĩ he mheshimiwa he point ũkũrĩkagia, just 2 minutes, na nĩgetha tũrũge he mheshimiwa. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ pending bills na kĩhonia nĩ kĩĩ, tondũ rĩrĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ ya mheshimiwa Kimani Ngunjiri rĩ, noguo tũroigire, tũrauga mũgĩkũyũ nĩ kũ auction ara auctionwo, na tũrauga ngathĩti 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 kwaca Riggy G nĩwe waugaga mũno ndeto icio, na nĩkĩo andũ mararĩ na hopes nyingĩ mũno makĩria na thirikari ĩno, nĩ tondũ nĩ ĩrambĩte ka identify mathĩna ma Wanjikũ meko ĩke kũrakinyĩra handũ tũrariganĩrwo kana nĩkĩ. Maina kĩhumo, tũtiriganĩirwo na mũgĩkũyũ augire kwa mwaria kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Kworire tene, na nĩkĩo tũraria ta kũrĩa bunge ithuĩ, eh? Tũkoretwo tũgĩcamoni nginya Njũgũna Ndung'u, Professor Njũgũna Ndung'u, the CS for Treasury na PS, Tũkamwĩra atwĩkĩre mathabu ma pending bills ciothe na penalties na interest. Rĩu harĩa tũrekeirwo mathabu, tũrakorire mbeca iria andũ magĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ equivalent na penalty na interest. Koguo wĩra ũcio wagĩrĩirwo kũrĩhwo 500 bilioni, 500 bilioni nĩ penalty na interest. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩku wa kĩ wa some people in the ministry. Bilioni icio 500 cirarĩhwo penalty na interest rĩ, mbeca icio nĩ cingĩrakire mabarabara, nĩ cingĩrakire dams. Noguo nĩguo tũraria ũhoro wa efficiency, na ndĩraria ũũ tondũ nĩ njũĩ nokorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria no arĩra president, tafadhali president, eh? Tũrakũria na gĩtĩo, just give an order, all these pending bills should be paid unconditionally. Tondũ hatirĩ kĩhonia kĩngĩ, Maina kĩhumo. Hatirĩ. Tũgũtũra tũthiũrũrũkaga ũguo, tũgũtũra tũthiũrũrũkaga ũguo, tũthiũrũrũkaga ũguo, ũgakora the government is losing a lot of money, eh? Na nĩ njũĩ our president believes in efficiency, Na kũ-minimize kana reducing wastages, and the best way nĩ kwamba kũrĩha pending bills. Eh? Tondũ rĩu ũngĩkorwo nĩ pending bills cia gũ supply stationery wa supply 2 years ago rĩ, nĩ evidence ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩonania na indo icio nĩ ciahũthĩrirwo, eh? Because some of these are perishables, eh? Barabara no korwo wakire ya maramu mĩaka 3 mĩthiru. Nĩ kũrĩ no ũthiĩ kuonania na nĩ kũraurire El Nino. So these are some tũngĩhota gũ solve this issue, this mystery of pending bills. Eh? Nayo nĩyo yarĩ nayo nĩyo yarĩ kĩhonia hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kibaki. Hĩndĩ thirikari ya Moi wa Kibaki andũ maugaga kwĩna mbeca nyingĩ economy-inĩ. Ah. Eh? Jeshi nĩ ngenu andũ nĩ akenu. There was no other miracle. Nĩ kũhakikisha we waruta wĩra Ah. mbeca ciaku nĩ ũrarĩhwo na kĩ on time. Kĩndũ kĩngĩ tũngĩũria na gĩtĩo. Okay. Eh? No tũrie Ministry of oh, kĩrĩa ya Treasury through the CBK governor Kamau Thuge niĩ ndĩ mũbiacara nĩ ngombaga mbeca bengi mheshimiwa nĩ akombaga mbeca bengi interest rate cirorete 20% thaa ici ũngĩthiĩ bengi haha ũkwambia kwĩrwo 18 20% Ah. ũcio ti wĩra wa president ũcio nĩ wĩra wao that's why they have been put there to manage kĩndũ gĩtagwo fiscal policy na monetary policy committee mena njogu na ndung'u mahakikishe whatever they can do those interest rates nĩ ciaikũrũka nĩguo niĩ ndathiĩ bengi nĩguo hote kũruta wĩra na hote gũkomba Kĩmani wa Ngũnji no hote gũkomba ona andũ aya angĩ Kenyans Sure. na maũndũ maya ndĩraria rĩ nĩ maũndũ marĩa Kenyans matwĩraga na nĩ marehaga nginya petitions kũrĩa bunge Oh. so that we can be able to cheaply access credit so that we can be able to do business Oho. Thengiũ na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria ũcio nĩ tondũ njugaga niĩ handũ hothe mũgĩkũyũ arahutio niĩ ndingĩaria na mũndũ thũ yakwa nĩ thũ ya mũgĩkũyũ. Mheshimiwa, eh, na niĩ ndirĩ na ũru rĩ. Mũndabati rĩ. Ai, eh, ai, rũrĩrĩ rũmwe. He aca we. Ũrenda kuga mũgĩkũyũ gũtirĩ ũrekĩte wega tũngĩ tũngĩ promote. Handũ hau nĩ tũrorire mũno. Reka nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndĩmũteithũrane haro nĩ ngũka kiugo-inĩ kĩu no ndĩmũteithũrane haro we na mheshimiwa clarify ka ũrenda gũ clarify Okay. he kĩndũ mheshimiwa auga kĩaga mũno kĩa bata auga atĩrĩrĩ andũ arĩa matũthimaga performance rĩ nĩ Wanjikũ which is true Aha. performance Ĩĩ. nĩ Wanjikũ Kabisa. ona rĩu maũndũ maya tũraria haha rĩ mũndũ ũngĩtũhe ũhoro wa andũ aya rĩ exactly hana rĩ nĩ Wanjikũ nĩwe ũĩ performance na nĩkĩo tũtarenda kũmĩarĩrĩria tondũ mũno tondũ Wanjikũ nĩoĩ njoke njuge atĩrĩrĩ poor performance ũcio nĩ wanyu Ĩĩ. poor performance Nĩ weruta ho rĩu ningĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ wanyu. Wandiga ndĩ wiki. Ũyũ nĩ wanyu tondũ rĩrĩ tũtinaigua president auga atĩrĩrĩ I'm going to reshuffle because of poor performance na augire ũguo no no ũyũ rĩ nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩirie hihi Wanjikũ ũrĩa araugire na inyuĩ mũrekĩra ũhoro-inĩ ũcio akĩ which is okay tondũ na inyuĩ mũkoragwo mwĩna network yanyu koguo mũkiuga atĩ poor performance rĩ nĩ tũ understand atĩrĩrĩ hihi mũrarutĩte kũ Wanjikũ kana kũrĩ ũndũ mũĩ thĩinĩ wa ũcio ũcio tũiguithanĩrie tũcoke tũke tuge atĩrĩrĩ ũguo wanjũria rĩ ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ mũthamaki ũgĩkenda kĩndũ kĩhe mũthamaki amba ũmũhe ciugo njega na ũmũthekie ũcoke ũmwĩre kiugo kĩrĩa ũrenda Aha. nĩwanyita Ĩĩ. now Mũhake maguta. ĩ mũhake maguta Ĩĩ. Eh? ona rĩu rĩ mũciĩ rĩ Eh? hwaĩ-inĩ rĩ we nĩ tũthiaga mũciĩ ona igua tũkĩgamba kakakaga ngũnjire nĩ mũgambi ngũnjire kĩ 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 ndainũka mũciĩ rĩ Eh? ndatonya rĩ Aha. madaraka mothe njigaga haha nja Ĩĩ. thĩ Ah. ũrĩa nĩ atĩa rĩu mama kwahana atĩa Ehe. ũkaheo gĩkombe gĩa cai wona ngunĩko ta ĩtaroka ũkamwĩra na nyuma na kĩhumo ona nĩ mũndũ mwega ũkona ngunĩko ya cai eka atĩa tondũ nĩ watonya territory ya kĩ Eh, ya mũndũ ũngĩ ũgagĩtwarwo ũguo ũkenetio mũgathiĩ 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 nginya mũgathiĩ kũrĩa mũgũthiĩ Eh, you get it? Nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũraumu mũndũ nĩ twĩraumu ithuĩ enyewe Okay. tondũ nĩ twathekirie mũthamaki na kura citũ agĩtheka na agĩkena na agĩtũhe ministries nĩ tũtige mbara cia andũ angĩ nĩ twĩraumu ithuĩ enyewe nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ perform better Okay. ta rĩu rĩ ũguo ndĩrauga kũrĩa Bomas rĩ gũtirĩ mũndũ ũragirĩtio kuga atĩrĩrĩ one man one vote one shilling gũtirĩ mũndũ ũragirĩtio gũtwara nyamũ ĩyo kũu ona ũmwe na rĩu ũngĩrora rĩ mheshimiwa maũndũ marĩa mwatuĩrie na mwaiguithanĩrie mbunge nĩmo mekwarĩrĩrio rĩ ti mo ndĩronire me kũrĩa Bomas Aca. mararehirwo maũndũ tarĩ constitution tũragarũra eh tarĩ katiba tũragarũra maũndũ Maingĩ biũ. maingĩ Na mataratũ favor. mataratũ favor ma kũ waste time atĩ county ciongererwo na irongererwo na ũkabira ũkonera mũndũ 18 ũyũ Na ũrĩa ũkona drive mira arora gĩcicio ũkona ũyũ okĩte ahũtũke athiĩ agatware ũkabira kĩ kũrĩa Bomas. We were seeing all these things, eh? Na rĩu rĩ, mheshimiwa, nĩkĩo waigua ngĩ stick nĩ tũtige kũraumu mũndũ ũngĩ toguo kĩu marenda gũtwĩra ithuĩ rĩ, ona rĩrĩa twarĩ anake ihĩĩ rĩ, twambuthũra thwariga rĩ, yathiĩ yanyitwo rĩ, twagayanaga atĩrĩrĩ, nĩ ngui ĩrĩkũ yũkĩririe, nĩ ĩrĩkũ yugĩrĩirie mũno, nĩ ĩrĩkũ ĩnyitire nyama ciagayagwo ũguo. Eh? Ona thirikari nĩa matonya thirikari-inĩ ĩno, andũ mahũra mahũrĩte makahũra matũraga menyitagĩra ũkabira ũkabira makĩhũra rigiji-inĩ kuga atĩrĩ atĩ Gĩkũyũ mena share, yes, of this government. Nĩ kura kura nĩ share. How many votes do we vote? No no igua nĩmekwenda kũmĩcenjia makamĩrehe na kĩ nĩkĩ na gĩatũma ũkabira. mũndũ mũndũ Ndĩronire taũkĩte rĩrĩa- mũndũ ndĩronire taũkĩte nginya kũrĩkĩria. na ngui nĩ ũrarĩa nyama ĩrĩa nene Nĩ rĩrĩ, we ũigĩtwo hau nĩ mwateng'eria thwariga rĩ, eh? Ndũnore rũiyũ rwaku waigua mũtikũiguithania rĩ, ndũrenge kũgũrũ gwa thutha ũthi nakuo. Ĩĩ. Eh? Oko kwarĩrĩka gũtingĩka atĩa. Ah. Tene tũire twekaga ũguo ĩ, kĩhumo wa njogotha werĩ nĩ gwatuĩkaga thaa 6 twaumĩra tũtũmagĩra thaa 6 cukuru, we no tũrĩrũa. Ĩĩ. Ĩ, twoka tũgathiũrũrũkĩrio nĩ arĩa angĩ, tũgatonya gatagatĩ, we nĩ mũrumanĩre nĩ mũrane rĩu rũai kĩrĩa kĩnaguo ĩkambĩrĩria condition, gũtirĩ kũgũthana ritho na nda, na gũtirĩ kũgũthana nda, gũtirĩ kũgũthana ini, gũtirĩ kũgũthana iniũrũ, na icio nĩ condition ĩreka atĩa. No nakĩo kĩrĩa kĩnaguo ĩkamenya atĩrĩ, we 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 rĩu we we ĩgakũhambia ritho ta rĩu nona tũtikugĩte gũtirĩ kũgũthana ritho. Ĩno nĩ siasa na nĩ gĩũthiĩ-inĩ tũrĩ andũ no mũhaka maumĩre tũkorwo twĩ front, no tũtigakorwo tũgĩtigĩra kwaria tondũ andũ aingĩ metĩkagĩra kwaria nĩgetha hihi mũthamaki one nĩaramavĩva. Oh. Nĩ twĩtĩkĩre kuga atĩrĩrĩ, president witũ wĩ mwega, nĩ ũtuĩkĩte wega, no rĩu haha rĩ, harĩ ũndũ tũreka atĩa? Ah, tũrenda kaũndũ ka Na Gĩkũyũ mũtikage kwaga gũcemania na kwaga gũtetera mũthuri auga, mwecimu auga kĩndũ kĩega mũno. Ũngĩrora haha ngathĩti-inĩ ĩno rĩ, andũ aitũ nĩo marendio indo ta mũgĩkũyũ rĩ, nĩ atekaga risk na kĩhumo. Ngwĩre haha, ũngĩkona njirani ĩyo kana mũndũ agĩtahwo nĩ bengi, reka ngwĩre, mũhe gĩtĩo, gũtirĩ kĩgũtagĩria gũkomba mbeca. Ah, gũtirĩ. Gũtirĩ. No no ũngĩthiĩ na taitũ ya 1 billion bengi, security njega mũno ya nyũmba ĩ taũni ĩngĩendio, no ũrenda 10 million mwana we ndũrĩ mũhĩrĩga wa mbeca, yani ndũĩ ũrĩa ũngĩtwarithia biacara, ndũngĩheo mbeca irĩkũ. Icio. Mũgĩkũyũ nĩ heo gĩtĩo for taking risk. Oho. Naguo nĩguo twauga atĩ pending bills, ngũnyitana na mheshimiwa, nĩkĩo Kibaki augire atĩrĩrĩ, wewe unapeana hiyo contract, pesa iko wapi? Atĩ ũkĩheana contract nĩ ũrarĩha. Waga kũrĩha contract ĩyo rĩ, you are responsible Kabisa. we mwenyewe. Aya, nĩ nĩ tũngĩathiaga ngai tigane mahinda, mheshimiwa, nĩ tũikĩrie, nĩ tũinĩkĩrĩrie tondũ Rĩu ngwĩciria mũthuri arĩ kwaria mũndũ nĩ aremagwo kuga ũrĩa angiuga, no no njuge ithuĩ mũgĩkũyũ augire ya gĩthaku ĩngĩambĩrĩria ya mũhĩrĩga yambaga gwĩka atĩa? Gũtigwo. Kũrũgama. Ĩĩ, twambe tũrũe ĩno. Ĩĩ. Na nĩkĩo ĩno ya gĩthaku nĩkĩo ũraigua no nginya tũcemanie na tũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũcemania. Na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria tũgĩcemania nĩ macio: pending bills, kĩndũ gĩtagwo stalled projects, tũraria ũhoro wa kahũa, tũraria ũhoro wa macani, avocado, makandamia, eh? Maũndũ macio nĩmo marĩa tũrarĩrĩria na kangĩ kĩndũ gĩtagwo protected constituencies, iria the 27 protected constituencies should be protected in perpetuity. Ĩĩ, koguo maũndũ macio nĩmo ona igua tũgĩcemania tũtiraria tu maũndũ ma siasa, Aca. tũraria maũndũ marĩa mangĩteithia mũgĩkũyũ na Mount Kenya, tondũ nĩ kũrĩ karĩtwa tũraheirwo kũrĩa maina kĩhumo aheshimiwa a kũrĩa Mount Kenya, tũretwo tũgege. Ĩĩ, kwanza nĩ ambunge wenzenu. Eh? Na tũtigwĩtĩkĩra gwĩtwo tũgege. Ĩĩ, nĩ mambunge zao kwanza whip arameta tũgege, nĩ ũru mũno. No maina kĩu maigua handũ ha tũgege nginya ndĩrenda Ĩni kũhinga. Ndakirakara Eh, nĩ gũkona niĩ rĩu wĩtĩtwo kagege na ndĩ kagege. Ũyũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Ĩni. Ĩni. Na mũgĩkũyũ karĩng'arĩ. Ĩ, karĩng'a. E maũndũ merĩ matũmaga macokanĩrĩre. Wa mbere, mangĩhũrwo. Mangĩhũrwo. Eh? Nĩokaga. Kũngĩũka ũkabira, mũgĩkũyũ nĩokaga hau. Rĩu hau nĩho woke. No Ĩĩ, igua no nĩwakũrũka nginya. hau. Ĩĩ, hau. Na mũgĩkũyũ augire mbogo ititwaranaga nĩkĩ? Nĩ kwendana. Nĩ kwendana. Oho. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa cieka atĩa? Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciona Issue ya ũgwati. hĩndĩ ĩrĩa ciona ũgwati. Koguo no nginya tũnyitane nĩguo tũtindĩke maũndũ Oho. marĩa mara represent interests cia Mount Kenya. Okay, thank Nayo interest cia Mount Kenya includes even appointments. Okay. KDF prison Sure, sure. icio no nginya tũigue shares ĩrĩa ũigue ĩkĩrwo Ĩĩ, nĩ twa mĩbiru na nĩ twa mĩbiru kũrĩa ground. Aya, Eh, nĩ wega mũno Kanitha makĩria. tareke ya kũrĩkia. Oh, tũkĩona na second thate, mheshimiwa. Second Ĩĩ, thate. ĩĩ. Rĩu rĩ, we, kaĩ Mũrang'a na Mũrang'a rĩ, angĩkorwo ndĩ haha gatagatĩ, njuge atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ marĩa tũrenda mũtũteithie inyuĩ mwĩ kũu thĩinĩ. Matatũ. Wa mbere, wodi nĩ ĩgaywo. MCAs magaĩrwo wodi igaywo ũrĩa ciagĩrĩire kũringana na namba. Oho. Rũirũ haha, MC ũmwe ena voters 38,000. Thika 58,000. Rĩrĩa kũrĩ andũ mathurwo na ngiri cigana? 3,000 wodi igaywo. Second, nĩ tuge one man one vote nĩyo ndĩrarũmĩrĩra. Ĩke atĩ ĩmenyererwo. Constituency igaywo. Tũgĩcoka gũthiĩ maũndũ-inĩ maya mangĩ rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩkĩte atĩa? Tũkinyanĩire. Sure. Wa mũico twendane. Haro ciambe cigwo nja. Mũgĩkũyũ augire mbara ĩngĩũka mũciĩ andũ matiga ĩngĩũka nja andũ matigaga kũrũa nyũmba makamba kũrũĩra ĩkĩ twĩna mbara ya siasa ĩ mbere itũ nĩ twambe tũrũgamie haro ya mũciĩ Ĩĩ. twambe tũthiĩ nja tũgitĩre. Kabisa, thank you. Thiĩ na ũgana tigwo na itigire tũra thengi mũno mũgĩkĩria mheshimiwa. Na mheshimiwa nĩ tondũ wa mahinda macio twakĩgĩa namo na nĩndacokia ngatho. Haha ũhoro wĩgiĩ mũgĩkũyũ hau no nginya tũcokanĩrĩre twende na tũtiende nĩ tondũ twĩ mũgĩkũyũ na gũtirĩ niĩ ngatuĩka mũnjaruo kana mũkarijini kana mũndũ. Na ndwekire No nginya. application. Na ndiĩkire application na ndiarĩ na apology na mũtigetigĩre nĩ tũkũmũbaki mũcemanie nginya ona thũ citũ irakare tũikĩrie na nĩgetha nonsizi akorwo akĩoerera mwaro atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na no tũrĩrĩa ndũgathiĩ kũraihu. Ngai njega.